Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura, irabu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu ndaimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu ndaimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga gia thina ithuĩ na Ngai mutura moyo arokurathima. Muriega eroreri a Theophilus TV na Murata wa Ngai TV. Ithuĩ ta timu ya Chigoco ya Theophilus Church Njatha-ini twina gikeno tukimwitira mahoya ma o mweri maria magakorwo mweri 1 mweri wa 8 na makambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa roho wa Ngai ũgatuteithia, maria magatongorio ni ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Nayo timu ya mahoya ni kuhoera bũrũri witũ wa Kenya. Karibuni nyote. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithuĩ atungatĩri a Theophilus Church twina gĩkeno tukimwitĩra kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo mweri wa 8 kuma mweri 7 nginya 10, kĩrĩa gĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Njatha-ini Theophilus Church.
na gĩgatongorio nĩ our bishop Archbishop John Githiri na atungatĩri arĩa mamũteithagĩrĩria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe nĩ tondũ nĩ kĩũngano kĩa Ngai tũkaigua ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kwaranĩria na andũ ake. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Andũ acio akwa o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Githiri tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa Roho Mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Githiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twaiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wiho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thayũ na gĩkeno iroge igũrũ rĩaku na wĩhokeku wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na nĩ wega gũtĩĩa Ngai na nĩ wega gũtungata Ngai nama na roho ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtiĩgarũrũka meciria maitũ, tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ ona angĩũka hana atĩa ona atariĩ atĩa. Ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njikĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ingĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani ũthurĩte na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ Mwathani,
nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Nĩ thengio Ngai tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmathura na kũmamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na atumia othe ndamaiga moko-inĩ maku. Aya Mwathani, mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku, no mahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte motonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio, na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai, twakũhoya tũhe bĩba, no tũhe gwĩtĩkĩrĩka. He bĩba Mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩwe. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, ndingĩhota Mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio, tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici rũcinĩ rũrũ Mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno. Ndaria kĩrathimo tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtoorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ Mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩonanie. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta nĩ waku, reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngue thire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paulo oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio na gũtũũra muoyo nĩ maciaro, Jehova kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo, reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ, ũrĩa warĩtio nĩ Daudi, ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ. Nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũũrania nake nyũmba yake. Ngai onawe ndũkanatũũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya nĩ matũũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao. Ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, arĩa Ngai kĩgongona kĩa mamendagĩra maũndũ moru.
nigetha mabutwo mawĩra, ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova, nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie Mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ, ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩtie andũ aya ndundu. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova, magatũma warie na iroto na cioneki, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere Mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine Ngai, ndũkareke thĩna wa ũũru wothe na ũũru wothe ũtũkinyĩrĩre, kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku we Ngai kĩgongona kĩama. Ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke thire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo. Ndahera mawĩhia na mawaganu, nguĩte mũrigo wa athuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndũkanareke nyingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano ma wĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩe na meciria mathũku. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njage gũthikĩrĩria mũgambo waku, thikĩrĩria mũgambo wa mũndũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njagagie kanitha ũyũ, njagagie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũũgĩ, na ũhe Roho waku Mũtheru anjĩrage ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe naniĩ. Ũguo noguo gũtwarana hamwe na athuri aya, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha Mwathani. Ngai, ndaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, ndaneana biacara citũ moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra maya tũrutaga, maya twandĩkĩtwo moko-inĩ maku. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtikwĩhoka mawĩra maya, nĩwe tũkwĩhoka. Tũtikwĩhoka biacara ici, nĩwe tũkwĩhoka. Ngai, tũtigwĩtĩkia mawĩra maya, nĩwe tũgwĩtĩkia. Tũtigwĩtĩkia biacara ici, nĩwe tũgwĩtĩkia. Na tondũ nĩ ũtooranagia, tũtooranĩrie ũũru wothe, tũtooranĩrie mbaara ciothe kũrĩa arĩa tũtindanagia nao. Nĩ ũtũrutĩte Mwathani kiugo gĩaku, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ rebu ĩrĩa tũkinyĩtie, nĩ thengiũ nĩ harĩa tũkinyũkithĩtie. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Thuthuria mĩciĩ ĩno Mwathani, wone ina maruo na mathĩna. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ũhinga, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte rũmena. Jehova, handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ngucanio. Jehova, handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia mĩciĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai, we ũrĩithagia, rĩithia ũtũũro wa andũ aya. Ngai, we ũthuthuragia ngoro,
thuthuria ngoro cia andũ aya umehokere maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ thengio, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũru wothe ũrĩa tũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono nĩ tũreganĩte naguo. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ nĩ tũtikũrwara, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuongerere mahinda na matukũ na mathaa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩwe watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũheaga ihinda rĩa kwaranĩria nawe, ona no ũtũheaga ihinda rĩa kũhoya, no ũtũheaga ihinda rĩa gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ twĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa online members. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndatigithũkania igongona ici na ũru wothe wa Saitani. No thamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtungatwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ndahitha igongona ici handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani, na tondũ Saitani nĩ ang'eng'anĩte na wĩra ũyũ, atigĩrĩre nĩ aũgũithia na nĩ aũharagania. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũbango wothe ndaimono irabanga nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited, igũrũ rĩa Theophilus Church, ona igũrũ rĩa Sirikaya, ndungata na ngombo cia wĩra waku. Mũbango wothe igongona ici ũngĩbangĩrwo nĩ ndaũbangũra. Niĩ nĩ niĩ ũteithĩtie, nĩ niĩ ũtongoretie, nĩ niĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ ũmenyo ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ ndaimono. Tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ Saitani. Na tondũ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, onekanĩra wĩra waku na ũhoti waku wonekane. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, torania mbara ciothe, Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocetwo. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũhunithia, roho wa premature death, nĩ tũreganĩte nacio. Roho wothe wa kũhunithia twawacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kĩoneki gĩkahuna, gĩkĩ gĩtikahuna nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nayo premature death, roho wothe wa death, ndaũcokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ na Reverend Rachel, marutĩtwo nĩ arĩa tũĩ mũno na arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, ona arĩa matatũĩ. Twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesũ Kristo aririe na arutwo ake akĩmera, aya matitũthũire, na nĩkĩo maũkĩraga rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩkĩo marigagĩrĩria kũhinga kĩgongona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca mũno. We nĩwe ũgũtũũra o ta ũrĩa ũtũire. We nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩhoka, nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũgũndũraga maũndũ, Ngai ũtharagia gĩkuũ, Ngai ũhandaga muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha,
njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩra waku Mwathani nĩ nginya ũngĩrũgama, kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja thĩ yothe, wĩhokeku waku no nginya wonekane. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia betha na thahabu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mahiga kana cia mĩtĩ. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũra ngocaga mũrĩithi mwega, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie mwene ũhoti. We mwene riri nĩ ndagũtĩĩa, we mwene ũhoti nĩ ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtorania. Guoko gwaku kũnyitaga muoyo kũrĩkĩrĩirie na gĩkuũ, nĩ ũthengagia gĩkuũ kahanda muoyo, nĩ ũthengagia thĩna ũkahanda ũtonga, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra. Tũtigithũkanie na ruo ruothe, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ndigano. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ kũrĩ maharĩrĩirio matigane na athuri ao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na ciana ciao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na andũ ao ndigano ĩruo. No we tondũ nĩ ũiguaga tha, we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, we tondũ nĩ ũiguaga tũigue. Rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, mbara ĩrĩa ndaimono iharĩrĩirie nĩ nene, ũru ũrĩa Saitani aharĩrĩirie nĩ mũnene. No nĩ ngũgũtĩĩa we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ngũkwambararia we ũtatoragio nĩ ũru, nĩ ngũkũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tũtiĩtigana na arĩa twendaine nao nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiĩtigana na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa ikuũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndigano ya ciana na aciari nĩ tondũ wa ikuũ nĩ ndamĩkanja rũcinĩ rũrũ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro na meciria, eheria ndigano ĩno Mwathani, eheria njatũkano ĩno Mwathani, eheria ngapu ĩno Ngai ya ikuũ cia mĩthemba yothe. Ithuĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereirio tũtongorie, nĩwe twetereirio tũtũrie muoyo, nĩwe twetereirio tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai. Ndigano ya mũthuri na mũtumia, ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, ikuũ cia andũ anyinyi. Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania ndigano ĩno. Ndathaithanĩrĩra mĩciĩ mĩnyinyi, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu aya mahikanĩtie mahinda marĩa tũrĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ndaria muoyo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa ihiko-inĩ ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega,
we Ngai wa iguru we thamakaga thĩ ĩno yothe we thamakaga matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotugira rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai hamwe na ithuĩ na we Ngai hinya witũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru tukiregana na ndigano ũranjarĩirie na mũgambo mũnene ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre ndigano nĩ thagathagĩtwo ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ nowe thamakaga thamaka we Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrekere tũiguĩrĩre tha nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi ndagũthaitha ũndekere we Ngai ũiyũirwo nĩ tha mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njiguĩrĩra tha tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova mũrĩithi mwega nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na famĩlĩ yake tũiguĩrĩre tha Mwathani twehererie roho ũyũ mũũru twehererie roho ũyũ mũũru roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wanjigua nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria eheria roho wa ndigano Baba eheria roho wa ndigano Ngai wakwa roho wa ndigano ya gĩkuũ ũthengie Mwathani nĩ ndaregana na premature death Jehova mũthamaki wa thamaki ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano ngĩciria nĩ divorce ũranjĩra nĩ gĩkuũ ndigano ĩno mĩthĩngie Mwathani tũiguĩrĩre tha iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha iguĩrĩra athuri aya tha iguĩrĩra atumia aya tha iguĩrĩra anake na airĩtu tha Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ruo rũrũ nĩ ũrũĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa meciria-inĩ makwa na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mahithe nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu ũgĩũka kũrathima nĩ waragia ũgĩũka kũnũha nĩ waragia rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ti-itherũ we wĩ Ngai ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru we ũcoketie muoyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa we ũcoketie gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa ũguo noguo gũcokia muoyo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi noguo kũmatũria muoyo tũtũrie Mwathani nĩ tũgũgũtungata herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha rĩtwa rĩaku reke rĩonekane hinya waku reke wonekane mũno ũtugi waku reke wonekane mũno twĩiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru tũmenyete we nĩwe Ngai witũ tũgĩgũthaitha weherie ndigano ĩno ya ikuũ cia maũndũ matiganĩte ya ikuũ cia mĩthemba yothe we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Ngai wa igũrũ twetiganĩria moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ we nĩwe gĩkeno nĩwe ũhotani na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho
na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo. Mwikaribu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa studio nao, twĩna Milka Kariuki. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa TV, na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũtũria na mũtuge na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku ritũ rĩa Jeremia 18 na tũgũkorwo tũkĩrĩthoma, na nĩ ibuku thomete mũno. Ibuku rĩa Jeremia 18 rĩ, angona nĩ ihũthũ kũrĩ ithuĩ, tondũ gũtirĩ ũtoĩ ũhoro wa Jeremia 18, ti aingĩ matoĩ ũhoro wa Jeremia 18, na tũtikuga nĩ tũmĩoyo na ndikuga nĩ ndĩmĩoĩ, no tũkwĩrekereria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute arĩwe kũrĩa tũtoĩ tũmenye, na kũrĩa tũtataũkĩtwo tũmenye, nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũtungate maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga mabuku mangĩ tũgĩthoma nĩ mangenagia, tondũ korwo mũndũ no aingĩrĩre gatagatĩ wĩna ũthũ nake rĩu ũthiĩ ũmũhe ũhoro wa Jeremia 18, kana igue ũkĩhunjia handũ ekuga nĩ wa mũtema, no ndamenyete atĩrĩrĩ nĩ rũgendo twambanĩrĩirie, rũgoka rũkĩte, we nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie thĩinĩ waku we nĩkĩ ũrĩ womba gĩkombeka thĩinĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ weka na ũgatuĩka complete, ũkona ũndũ ũcio nĩ niĩ ndambĩrĩirie na nĩ warĩkire. Ũndũ ũcio rĩ, haiya ona ndieciragia nĩ ũgũkinya hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona ũkĩambĩrĩria process ya gwĩka maũndũ maingĩ marĩa wĩkĩte rĩ, ndweciragia ona nĩ ũkumĩra nginya hau rĩu umĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũũgĩ no thundũri wa maũndũ nĩ ũmenyo wa Ngai witũ. Ngai nĩaheanaga ũũgĩ thĩ ĩno, na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũmakagia, Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your sister ona mũciaranĩirwo. Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your brother ona mũciaranĩirwo. Na Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ andũ amwe anyunjaragia nao na thimũ, ngaigua ngoro yakwa nĩ yakeno na nĩyenda mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ arakũhe kiugo kĩa ũũgĩ, nĩ arakũhe kiugo kĩa ũmenyo, nĩ mũrorania mũgwĩka atĩa, mũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩfail thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania naniĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũũmbi original rĩ, wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũũgĩ waku wa mwanya. Tau ta njĩra atĩrĩrĩ, wakiririe atĩ ũgĩciria haiya, na no nyume bũrũri wa Kenya thiĩ bũrũri wa ageni, wa ũgeni. Wa mbere ndũĩ Kĩarabu, ndũĩ Gĩthũngũ, ona Gĩthweri ndũĩ ciugo ithatũ. No wakinya kũrĩa rĩ, Ngai ũyũ wakũheire ũũgĩ wa gũgũtwara bũrũri-inĩ ũcio rĩ, akĩhũthia rũrĩmĩ. Ona ndoni magĩgũthikĩrĩria ũkĩaria mariga ũcio no ng'ania witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ Ngai angĩkũhe ũũgĩ na gũtongoreria ũũgĩ-inĩ ũcio, nĩ ahũthagia maũndũ maku mothe nginya na mĩkĩre ya maũndũ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩu ũngĩrwo nĩ baba wanyu explain ũrĩa ta njĩrai atĩrĩrĩ ciana ciakwa. Wenje ũnjĩkĩarie ta njĩra atĩrĩrĩ na aikarĩte hau na kĩboko na nĩ mũciari no mũciari. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ woimire gũkũ gwakwa atĩa ũgĩthiĩ gwĩtũria Nairobi ũgĩ-succeed ũkĩona mũciĩ waku ũkĩona mũtumia na nĩ weikarire na rĩu wĩtagwo mũthuri na nĩ wĩtagwo baba. Ndũngĩhota kũ-explain nĩ ũgĩ wa Ngai no cio nĩ ũmbi wa Ngai wondũ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩrwo atĩrĩrĩ ĩtanjĩra atĩrĩrĩ Roici Muthoni mwĩna wa Ithĩra na Benedita mũnjĩre atĩrĩ na Margaret Wangari mũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ baba wanyu aikarĩte hau na gĩcami na mwaga kũnjĩra inyuĩ ndikũmũgaĩra mũgũnda. Wĩciririe atĩa ũkiumagara na wakuma woimagara rĩ nĩ wahotire gũthomithia ciana nĩ wahotire kwĩbanga maũndũ ona wĩna kaploti ũgũrĩte. Wĩciririe atĩa? Nĩ Ngai wombire ũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrorwo na wĩcokie na thutha rĩ ũine rwĩmbo rũrĩa rwa Reverend Rachel rĩ wĩhũgũre rĩ no wone haiya maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ndĩreka haha hatirĩ ũhoti wakwa nĩ ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No gakoraga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ wambĩrĩria kũgĩa na authority nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ. Kau nĩ kamũraini ka mbere. Atĩrĩrĩ ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova gũkĩranwo atĩrĩ. Ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ kuma Jeremia 15 rĩ gĩthomo gĩgũthiĩ gĩcenjetie kĩa Jeremia na ngwĩciria rĩu nĩ taũkĩtwo. Haha rĩu Jeremia ũmenye ndarathaithwo. Ndika nĩ ũmenyaga nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga na nĩ harĩ rebo ũkinyaga wĩtĩkio-inĩ ũkaga gũthaithwo nĩ Ngai. Akona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ maitho matigĩtie kũhonoka. Mũndũ ũyũ rĩ nĩ matũ matigĩtie kũhonoka. Nĩ ngũmũruta ũhoro wa kũigua, nĩ ngũmũruta ũhoro wa kuona nĩgetha ataũkwo. Mũndũ ũyũ nĩ ngũmũruta ũhoro wa magũrũ, nĩ ngũmũruta ũhoro wa moko. Na Ngai nĩ ũyũ ũndũ ũmwe wa Ngai witũ ndanogagio nĩwe. Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wataũkwo atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ weciria atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Na Ngai no akũrute kĩga kĩmwe agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga, kĩu kĩngĩ agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga tondũ ndanogagio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio nĩwe na ndakanogio nĩwe. Ngai akanogio nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Tondũ wagĩkanio ndũraigua na werwo ndũrerĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ kwa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Umenye chapter ĩno ĩkũraihu mũno
Ũngĩtara kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1 na rĩu haha rĩ Ngai nĩ ataũkwo nĩ Jeremia ona emwĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amwĩra ũkĩra Jeremia ũkinya mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro. Ũguo ndarĩ araigua na ndarĩ aranogio nĩ Jeremia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Niho ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Ngai ndaranogio nĩwe na nĩ ũĩ. Tarĩu iragithĩ ndũrehirie tũkĩaria ma. Iragithĩ ndũrekire ũndũ tekũgocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro nĩwe na ndananogio nĩwe. Arairirio ngoro nĩ waganu ũcio. Arairirio ngoro nĩ mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ o hĩndĩ egũkinya gũkunye akwĩre ikũrũka wone ũrĩa ndaninire Sodom na Gomora. Rũthĩrĩria wone ũrĩa ndaitĩrĩirie bũrũri ũcio mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ kamũraini gakana hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire o ikĩũmbwo na guoko gwake rĩ agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Bwana asifiwe sana. Eta njĩra ya atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtigaga kũmba mwana na ũnyite wega. Mwana waku na angĩhĩtia ihĩtia rĩrĩkũ rĩ nĩrĩonogagio nĩwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio nĩwe. Ona warakara ũmũcokagia na njĩra kahora kahora. Ndahũthĩra mũtumia tondũ athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩtuaga twĩ hinya mũno. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũgĩ wĩtĩkagĩra kuona mwana wake akĩnyarirĩka. Ũthiaga ona wakora nĩ ahĩtĩtie rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkamwarĩria ũkamũmbũra ũrĩa kũmbĩtwo o rĩũmba rĩu rĩticenjagio tondũ no mũmbi wa nyũngũ ndacenjirie rĩũmba. Ũkamũmba rĩngĩ ũkamwĩra kababa na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku. Nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gĩjim thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩrwo nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ. Nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwaka ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ũmbe mwako mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera akĩona rĩũmba rĩrĩa nĩ rĩharaganire no o rĩũmba rĩu no rĩo rĩombwo. Nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku marutĩrwo wĩra nĩ Ngai nĩgetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma. Saitani amaharũkia mombe ũrĩa arenda. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ ariũ na arĩ ithe witũ. Kũruta mũndũ aca.
ni ugathomithio ukomborwo ringi na ringi ugacoka riu ukambiriria guturwo. Ngai witu ni mwihokeku, maitho makona, matu makaigua, mwili ugatuika hekalu ya Ngai na ukagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie kiugo kia Ngai kiroiga agiikuruka, na ni maitho mathi kuhonokio, ni maitho mathi kurutwo. Bwana asifiwe sana. Ati na riri hindi ria nyungu iyo ombaga na riumba riu yathuki, kiumbwo na guoko gwake ri, agicoka agithondeka nyungu ingi na riumba oro riu. Bwana asifiwe sana. Turaragia na Reverend Rachel ngimwira na tondu mundu ni oimagaraga ri, ingigagutigira kigongona giki thi ngambiririe kingi ri, mundu ndaigatagwo kanitha. Turari uhoro ucio muno, mundu ndaigatagwo kanitha, mundu ndarugamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andu mieri 3. Cio ni watho wao. Na turatheka muno hekario kanyamu korire, kanyamu uguo gakiura kanitha, kihunjio gikiagira muno. Uria wakwete agigacokia ni turathekaga ni kanjiraga atiri na riu tondu wanjirire ndikanaingate ri, uria woete ndona ni acokia ndimuonaga akinyaga kanitha tene. Ucio niguo wira, ucio niguo wira ariu na ithe witu. Ndirebo-ini ya kurutwo uhoro wa maitho kuona ati titheru riumba riria ritiuma na nyungu njega, no o riumba riu o moko macio no mo matuma nyungu iyo yagire. Mwene riumba na mwene ngari iyo ya guthondeka riumba kana nyungu ndathire gwetha riumba ringi. Mwathani arotuiguirira tha. Ni uri handu geragirio gacira gaceke, ona ni mwana waku akiroko na no cio ri, arenda kung'aurania, arenda kunina wira wa Ngai. Ugacokio Jeremia 18, riumba riri nirio rigutumoka heo muoyo ni undu wa gukiririria. Mwathani arotuiguirira tha. Ni turanyitanira andu a Ngai. Ndurabatara guikuruka kwa mumbi wa nyungu, urabatara kurora mwana mwena worio na mwena wa motho, mbere na thutha, ukamenya riri nirio riumba riomborwo ni uria muru. Ariumba arikira roho wa uici thiini wa kigongona-ini kia Ngai, na mundu ucio akaroka tene na akambiria kuina rwimbo, ndigatiga kugore mwega, ndigatiga kugore Ngai. Iruthiaga atia? Bwana asifiwe sana. Ndurabatara guthi kwa neighbor hau, mugaragaria wa riumba ari hau, uturagwo piu ni mwana waku, ukarakara piu no ukaigua ihi mwana ucio ni ahitiria, ugacoka rucio ukahuruka, ona mukambia gutheka, agakwira mami ni shetani alikuwa ameniingilia, sasa utafanya. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ubi wa nyungu tutikae kuo ria twanamenyera. Tamenya kana wi mumbiku we thiini waku, nigetha maitho maku maikurukio ngurumo, mahingurwo mambe mone tiri ndona cenjia, riumba ritina cenjia, ngari ya kumba ndina cenjia, ona mumbi ndana cenjia. Ngai witu ni aritha, ariu na ithe witu. Ngai witu ni ari hinya. Jeremia akirwo aikuruke
athia kaiguithirio horo kuu kwa mumbi ucio wa nyungu arorete uguo nake agiathika na akĩigua mũgambo wa Ngai itanjĩra atĩrĩrĩ wirigĩte kuohera mwana waku rĩ wirigĩte kuohera your sister rĩ wirigĩte kuohera your brother rĩ wirigĩte kuohera mũrata guo rĩ githĩ ndũtũraga mũkuĩte nĩ ũmbi wa roho mũru waingĩrire thĩinĩ wake nĩgetha akũhĩtĩrie mũmbũrĩ mũmbe rĩngĩ no mwĩre mwana wa ithe witũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũkuhĩ yes nĩ rũkuhĩ mũno rũrabatara andũ maiguane nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na ciana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio waku mwanake ũcio waku twana twaku tũrĩa tũnini Bwana asifiwe sana your sister ona nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa your uncle your aunt tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharaba-inĩ na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria Mwathani arogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ kĩũria rĩ githĩ ti kĩgeranio kana kĩũria ti kĩgeranio kĩũria nĩ kĩgeranio hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi rĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli Bwana asifiwe sana uririkana kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli akĩra Ngai niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya Musa niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ wamanina rĩ ndũrĩrĩ ciothe ciathĩiriguaga ndũrĩ hoti Bwana asifiwe sana Ngai akĩona na nĩguo macio nĩ mathaithana magũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ Bwana asifiwe sana githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ombĩte thĩinĩ wa Isiraeli nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu atĩ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ rĩu nĩ kĩũrio atĩrĩrĩ inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio ũguo nĩguo Jehova ekuga Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda tondũ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti Ngai ũyũ nĩwe mwĩhokeku Ngai ũyũ nĩwe mũthingu
Ini uwi onawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ warĩcokirie raini. Tataragacĩra karĩa wagereire. Ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ? Tatara tũmaũndũ tũrĩa wekaga. Ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ? Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa. Torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩno yo nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo. Ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe? We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenya na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, hĩ, ona niĩ nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atene niĩ itarakaraga, atene niĩ itanyuaga njohi, atene niĩ itekaga maũndũ moru, atene niĩ itarakaraga, nĩ niĩ itarumanaga, atene niĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩa kũgiaga? Ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ. Ũkaregenyũka ĩ. We. Rũcinĩ wĩna gĩthuri gĩa kuoha njuĩrĩ. Hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba. Rũciũ wĩna gĩthuri gĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na aarĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tutigane na ũcio ĩ. Wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia ĩ. Wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio rĩ nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ tomo mendagia indo cia magendo. Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo. Ũrutaga wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ moko macio tomo mahũraga cũcũ ũcio ũroraga na makamũkunya. Githĩ timo matigire magĩtuĩka ma kũmũhoyagĩra na ma kũmũrathima. Githĩ kanua kau toko karagia ũru. Kanua kau gakĩũmbũrirwo, gakĩũmbwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kombũrirwo, gakĩũmbwo rĩngĩ, rĩu gakĩeherio irumi. Karagia cia Mwathani na gakĩgĩa na rwĩmbo, atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩ wewe. Nĩ wewe. Ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ũrorete ũguo. Ũkoiga na kaĩ ti itherũ Jesũ nĩ angũrire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ nĩ ũmenyaga onawe nĩ kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ. Nĩ ũmenyaga mũmbi wa nyũngũ ndanogetio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ. Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũceri tawe. Ai, kwanja gũtakĩrĩ mũndũ warĩ mũcori tawe. We wĩ mũcori we. Warĩ mũcori. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Githĩ nawe ti kũmbũrwo ũmbũrĩtwo kombo rĩngĩ. Ingĩra andũ mandĩke tũmawathe twao haha rĩ, tũmaũndũ tũrĩa maneka rĩ, ai, nĩ kũmakonge maka. No nĩ kũrĩ hinya ũmbũraga ũkomba rĩngĩ. No ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩaku. Ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku.
menya nawe ndwari mwega. Ngai akĩra Jeremia, ikũrũka na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wako. Jeremia nake akĩhingũka maitho akĩũrio kĩũria, githĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ndingĩkĩmwĩka o ta ũguo mũmbi wa nyũngũ arekania rĩũmba rĩu rĩake? Tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndingĩmwĩka o ũguo? Ariũ na ithe witũ, ũkĩroraga nĩ ũrĩ wamenya kwĩ mũndũ ũmbaga, ũkamwĩta, mũgaikara nake, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia material, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia cuma, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia rangi, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia sausage mũkĩrĩaga, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia mĩgate. Bwana asifiwe. Ũkamũmba no koigaga na ng'ania, nĩ ũĩ ndoĩ kwendio nake, nĩ ũĩ ona ndoĩ kwaria na customer. Ũkĩingĩria ũmbi wa biacara thĩinĩ wake, rũciũ akaroka tene agoka kaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agĩkũroraga ũguo na arenda gũthiĩ na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No niwe mũrutĩire wĩra, ndũkaire ngoro. Gĩtina gĩtifuthaga gĩtabuthĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũngĩhuka na ndũngĩthira. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ, rĩonagwo rĩtariĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũrombĩka. Haleluya. Twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũratuĩka akamirikĩku kũna. Twĩ moko-inĩ ma Ngai-rĩ, tũtirĩ tũrahotanĩrwo. No tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ithuĩ, Ngai ũyũ nĩegũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti, Ngai ũyũ nĩegũtũhotanĩra. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra ariũ na ithe witũ. Mwene ũhoti arokũiguĩrĩra tha. Ũrokorwo wĩ moko-inĩ ma mwene hinya, wathiĩ kuma njaga kũmba rĩngĩ, wathiĩ gũthũkaga gũthondeka, wathiĩ kũharagana gũcokanĩrĩria, tondũ nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Daudi akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ, tondũ ingĩgwa moko-inĩ ma andũ nĩ thĩna, no ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Ona nyũmbũrĩtwo na nyũmbĩtwo ũru, moko maya nĩ mekũnyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Tũrerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega. Ndũgakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waguo. Ngai nĩegũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. No taũkwo na ũmenye, wathiĩ kũregenyũka Ngai agagũcokia raini.
woima ume wega-inĩ wa Ngai tondu wĩ moko-inĩ ma Ngai. Ngai agakwĩra mwana wakwa ũmĩrĩria. Kĩgeranio gĩgoka ta gĩkĩ gĩokire kĩa Jeremia, hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ, ũrio kĩũria. Kĩũria kĩrĩa worio, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩgeranio. Kũrĩ ũingĩragio kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ, menya wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ, no kena no canjamũke nĩ gũkorwo wĩ moko-inĩ ma Mũkũmbi. Nĩ kũrĩ wĩ kĩũria-inĩ na wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa maũndũ matiganĩte, kena no canjamũke nĩ tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ rũcinĩ rũrũ, mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ arathamaka igũrũ rĩa thĩna ũrĩa wĩ naguo, no thĩna ũcio ndũgakũmbũre ume wega-inĩ wa Ngai. Reke ũkorwo wĩ wa gũkũmba wega, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nyũngũ na yathũka, mũmbi wa nyũngũ ndanegenire, mũmbi wa nyũngũ ndarakarire. Nĩamenyire nĩ nyũngũ yathũka wathani wayo wĩ moko-inĩ makwa, hinya wa nyũngũ ĩno wĩ moko-inĩ makwa, no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na Ngai arokũitũgĩria na gwĩke maũndũ mega, na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe, tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe gĩkeno. He maũndũ makũrakaragio koima ũmbi-inĩ wa Ngai. He maũndũ makũragaga ngoro, ũkaria ũru ũgakora nĩ umire ũmbi-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩcokia, nĩ tondũ wa mĩrimũ na nditi na mathĩna. Ndũkae kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathĩna marĩa makũrigicĩirie. Menya atĩrĩrĩ nĩ ũnyitĩtwo nĩ Ngai wĩ moko-inĩ make, tondũ nĩguo erire Musa. Ngũrie kĩũria, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio, o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ. Hau nĩho ndĩrenda tũnyite mũno, atĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩhoko, muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo kwĩ hĩndĩ ona tuonagwo tũhana gĩko, nĩ kwĩhaka gĩko hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Ngai tũkoragwo tũrĩ o moko-inĩ maku, tũgitĩre tũtigakue premature death nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai tũrekere, twĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩkĩo tũthiaga kũrumana, ũkemenya na ũgetaũkwo ũkaigua na nĩ ndahĩtia. Ndikũbatiĩ kũrumana ũguo, ndikũbatiĩ kwaria mĩario ya ũrimũ, tondũ ũrĩ o moko-inĩ ma Ngai agagũcokia raini, akwĩra we mũndũ ndarakaraga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na by the way, ndũkanone totigĩtwo thutha, ndũkanone totigĩtwo thutha, tondũ ngĩteng'erania na mahinda, ũgũteng'erania na mahinda mene, na ũgũkua mahinda mene maku mambaga kũigwo pending. Na nĩkĩo waigua Mũgĩkũyũ he andũ oigaga atĩ na tũtikũhũthĩra thimũ ciake, tũngĩaga kũhũra mbira wĩ kĩhĩrĩ nĩ ũkahũra wĩ guka. Ndiũĩ kana nĩ wanaigua ũguo, tondũ nĩ tũrathiĩ tũkaga
ũũgĩ wa maũndũ na ũmenyo, tũgateng'era kũrĩ Ngai, na twateng'era kũrĩ Ngai niho tũkaga tũkafail. No ũngĩtwarana na Ngai ũthiaga kahora kahora, ona ndwĩgũmagĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndwĩgũmagĩra. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai, ĩtĩkĩra gũtwaranwo nawe nĩ Ngai, ĩtĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Mũisiraeli moko-inĩ ma Ngai, tondũ Ngai no arĩtigĩrĩra na woimĩra. Ngai no egũtigĩrĩra nĩ agũtoranĩria. Na tondũ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhana Isiraeli, tũtigithũkanie na ikuũ ici, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na mathĩna maya. Ngai akoretwo agĩthomithia mũno ũhoro wa ndigano cia ruo. Ngeciragia nĩ divorce letter. Ngonio nĩ wona acio nĩ matigana, nĩ wona acio nĩ matigana. Ngĩthaitha Ngai ũgekora nĩ ũratigana nginya na ngurubu ĩrĩa mũhoyaga nayo, ũgekora nginya nĩ harutwo mũndũ woro-inĩ agathiĩ agathira. Ngai nĩ atũthambie na atũtherie na atũmbe rĩngĩ. Nĩ tũĩ nĩ tũhĩtĩirie Ngai, Ngai atũmbe rĩngĩ. Ngĩciria nĩ divorce ngĩambĩrĩria kuga ndarũgama na ihiko, Mwathani Ngai niwe warĩtie ũhoro wa ihiko, ngĩrwo gĩthire. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno. Ũririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragio ta mũndũ, ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ, ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawathe maingĩ na gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano. Ngiro ĩno nĩ ndigano irorete kũrekererio thĩ, tondũ mĩciĩ nĩ yaganĩte. Mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya, ũtukũ agacoka kwa mũrũme. Mũrũme arahoya ũmaraya mũthenya, hwaĩ-inĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama. Nĩ ngũrekereria roho wa ndigano. Ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai, we nĩwe ũthũire ndigano. We kwanja rĩ, ndũngĩrehe ndigano tondũ nĩ ũthũire ndigano. Kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ, ti ũguo ũreciria. Anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ, metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũgwati ũgĩtigithũkanio na your brother in law wendete, your son in law wendete, nĩ tondũ wa waganu. Aciari nĩ macaĩte nĩ ciana ciao gũkua, no tũtiramenyete nĩ ndigano ĩho ĩrekereirio nĩ Ngai. Ndigano ya ruo, divorce ya ruo, tiga ĩno tũĩ yarĩtio ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ruo Ngai arogũtigithũkania nayo. Ta njĩra ũkĩeherio kana ngĩeherio nĩ tondũ wa marakara mei ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiĩka nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũhoro wĩruo na ũhoro mũhithe mũno. Ta njĩra athuri a rika rĩaku rĩ, ũiguĩtie igana makuithĩtie aka a ariũ ao, ũiguĩtie igana makuithĩtie ariũ ao. Ndiroĩ nĩ ndigano Ngai arekereirie. Ndireciragia Ngai aranjarĩria ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia, no Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ kĩruo, gĩkuũ gĩthĩna ariũ na arĩ ithe witũ. No twathaitha Ngai twĩtĩkĩre kũmbwo rĩngĩ
ũmbi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ na twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ airĩtu aigana makuithĩtie athuri ao marĩ anyinyi mena kana kamwe kana twĩrĩ? Ũreciria rũu nĩ ruo rũhana atĩa? Mũtumia akĩrĩra nĩ akuithia mũthuri, mũciari ararĩra nĩ akuithia mwana wa mwanake. Kĩrĩro kĩ handũ hothe. Aciari a mũtumia no mararĩra nĩ tondũ mũirĩtu wao nĩ arakuithirie mũthuri na nĩguo maronete ikarĩte wega. Kĩrĩro gĩkaingĩha. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie roho ũcio wĩkuo na nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaithana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua na gũthaitha Ngai athaithĩke. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe ma mĩthemba yothe ma thĩnjo cia mĩthemba yothe nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo. Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno, mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra Bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu kwaragia nĩ gĩakwa. Ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko, waigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya waigua mũgambo. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue. No mũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua, nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ. Nĩ tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩikare wĩiguĩte. Na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ aroiga Isiraeli rĩ moko-inĩ make. Githĩ toeke narĩo o ũrĩa ekwenda. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thaitha Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra, niĩ nderirĩrio kũgwa moko-inĩ maku, tondũ erĩtwo athure maũndũ matatũ. Tondũ atwarirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thĩinĩ wa itũra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ona nona. Akĩambũrũrũka. Akiuga hi. Itonga itia gĩthũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩhota atĩa mũndũ mũgima gĩtonga na nĩ mũndũ mũgima. Ngai akĩaria akoragwo agĩtwarĩria ithuĩ. Akoragwo agĩkwarĩria we ta ndungata yake. Ngai agĩtũmana akoragwo akĩndũmanĩra niĩ. Na agakorwo agĩgũtũmanĩra we nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Kamũra-inĩ ka mũgwanja eroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona kana ũkoniĩ kũndũ o kũrĩ na tatiga karahĩtia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, wa kwahũra andũ akuo na wa kunanga ona wa kũnina narĩ, ndĩ kũrĩ mũthamaki wa kwahũra andũ. Na haha
nĩ tũkwenda tũhoe mũno mũthamaki wa kwahũra andũ Ngai ndũgatũhe ũthamaki wa kwahũra andũ, ndũkanarekererie bũrũri wa kwahũra andũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkĩrai mũthaithane mũthenya no ũtukũ mũkĩrĩraga na kĩgi. Bwana asifiwe sana. Na wakunanga ona wakunina nari. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire gwĩka. Ngai nĩtũheaga ihinda rĩngĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrutani ũyũ nĩ waku Mwathani, na wĩgocithie naguo. Mũtigakene, mũtigacanjamũke, mwĩriganĩrwo nĩgetha tũtikanaheo mũthamaki, tũtikanaheo mũthamaki. Maandĩko moiga wa gwĩka atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩ Kamũra-inĩ ka 7 tareke ngũcokerere. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo. Kwahũra nĩ kwamũrania ndũcikabugi. Aya nĩ athaka, aya nĩ acong'i, aya nĩ atongu ndikũmenda, aya nĩ athĩni nĩo ngwetha nĩgetha mahote kũmatha. Bwana asifiwe sana. Na wakunanga ona wakunina nari. Rũrĩrĩ rũrũ rwatengwo na rũrĩrĩ rũrũ rũinangwo, na wandĩke ndĩtio mũthĩ hau maandĩko-inĩ maya. Rũrĩrĩ rũrũ rũinangwo na rũrĩrĩ rũrũ rwahũrwo. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũru waruo, rũtigane na ũhoi wa mĩhianano waruo, rũtigane na ũmaraya waruo, rũtigane na ũhoro waruo wa kwĩyenda na kwĩona. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire gwĩka, tondũ Ngai kũherithia andũ thĩinĩ ona ta wa bũrũri-inĩ wa Kenya aheanaga mũthamaki mũru. Ũthamaki ũgathũka ũkamũhatĩrĩria, na andũ hĩndĩ ĩyo tondũ matiũndũ mangĩhota gwĩka makanyiha magathaitha Ngai, ũru ũcio Ngai agoka akaũthengio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ andũ a gũkena mũno na tũtirĩ andũ a gũikara tũtukĩtie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ andũ a kwambũrũrũka mũno na kũrĩrĩmbũka mũno, no tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua to arakĩigua, no nga gũkĩrĩ na thĩna ariũ na ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamũkaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ.
mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo ikũrũke nĩgetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nĩgetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nĩgetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengera na athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩama mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩrie Roho Mũtheru wa Ngai amarute, amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho, na ithuothe tũkiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tutiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga. Korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye na nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Tarĩu tũrorete kũhandĩrwo ofa ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe ũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia, ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta. Ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũgĩ no taũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca, we ina rwaku ũrĩkie, ngenagio mũno nĩ andũ arĩa menyeraga. Inyuĩ kwanyu mugaga gũteng'era kana kweng'era kana gũteng'era. Andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa ũguo. Mũndũ ona angĩrigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia rũgendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio nĩ ũrĩa wanyita namba ĩmwe, as long as nĩ ndateng'era ndarĩkia raini-inĩ ya mũico, na matikuaga ngoro. Ona ndũgakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha tũtwarithie na mbere na tũrute ũrutani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndona nĩ gũteng'era, kweng'era. Nĩ amũigaga kweng'era, gũteng'era, nĩ kweng'era, gũteng'era, kũhanyũka nganakuo nĩ
nĩ kaũndũ gũteng'era no nginya wĩkĩre kĩrĩa harĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you. Na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.